Nyashiki hande wega thaa imwe cia hwaini no nyende kumenya uhana atia watinda atia wiku wi mwena uriku mwena ureka atia maundu macio mothe reke tukorwo tukiraniria hamwe nawe na ngakihoka ati muthenya waku ni ukiambiriirio wega turegainio muthenya wa ira na ni ndagiuka nigetha tukorwo tukihumuka hamwe nawe reke twaranirie kwetukira nenda cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya thini wa page yakwa ya wa Karithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu ukumiona hau thi wa gicisho giaku tukorwo tukiaraniria hamwe nawe na ngomenyithia ati twi live mwena wa Facebook uguo ni kuga biora office biora wera-ini wa haku hari okoragwo ukeinuka no hote ukorwo gitwirorera kwetukira thimu yaku koguo ira murata ati we live on Facebook kwa kahinda gaka njetekire nyambe ndambure andu iganona aria maranjira me mutambo-ini kwetukira page yakwa ngona mundu uretwo ngoro ngimatambura haha na ihenya mundu uretwo Kim Kemero akanjira ae mutambo-ini muno ngona mundu ungi uretwo Grace Nduta asante sana ngagikuona ngona mundu ungi uretwo no nirarega kuhinguka gwicira network yani ahinguka mundu uretwo Tabi Muoge asante sana Jackson kuma mwena wa Uthaya thank you very much Alice Wawero watching from job thank you Wanjiko Ndirango asante sana Wahome wa Matiga ucio ni senator wa kwa kundu gugwitwo Nyeri asante sana mheshimiwa ona kera ukiuga mutambo-ini na ndirakimenya kahinda gatakire kuraihu no tugukorwo hamwe nake nigetha turunge cigie utongoria na tukimenya haria maundu makinyite thini wa county ito ya Nyeri mundu gwetwo Dedan Mkungi urajira bahu geithika sana ni ndageithika Cyrus Kangethe wahu looking good asante sana kuma mwena wale Muruo nabyo kajira be mutambo-ini Esther Gakuru Kangosho Queen thank you very much kuma Karatina acio ni andu a mucii andu othe account ya Nyeri Karatina muno makiria thini wa giciko ubunge kia Mathira kuria nyumite itura retagwo kia Wari asante ni sana ni ndu agugikara mutambo-ini mundu gwetwo Dedan Mkungi gakuona orege ukajira be mutambo-ini muno ndona mundu retwo Betty Josephat hi dear watching from Naivasha thank you very much na mundu gwetwo Wangare Njogona good evening watching from Buruburu rodumwe na Cyrus Kangethe gagikiuga ni thengio muno ni wiroreri wanyu ngoro ngigira thini wa page ya Kameme TV Kenya tukorwo tukionania ariku marakiuga me mutambo-ini ndenda gukorwo ngiananiria hamwe nawe ndumira kiuria giaku njira we mwena uriku tumangeithi ciaku mundu ngenda gukorwo ugikigeithia umuthi maundu maratugubangire ni maundu maingi maundu mega magubatara tukorwo tukiaraniria magubatara ukorwo kinjikiria kiuria giaku angikorwo wina kio na ni gugikorwo ngigutambura tugithiaga na mbere ngona mundu uretwo Susan Wanjiru thank you onayo hakijira we mutambo-ini na ngagicokia ngatho umuthe ni muthenya wa Tuesday maundu maria tugubangire ni maundu maingi maundu mega magutuhigia na thini wa ikerekaria mbere ikerekaria thaici nginya cikihande wega thinashara tugukorwo na wakiri wa igoti rinene ria bururi wa Kenya kana niyo the High Court of Kenya etagwo Paul Muciri niwe tugukorwo hamwe nake na tugukorwo tukiaraniria horo wigie kihoto kia muciari na muno makiria watho wa ciana na kihoto kia muciari na haha tuko tukiaririria riria andu matigana gwakora muthuri na mutumia ni matigana na rimwe gakora horo wigie co-parenting ni urituhaga muno ugakora muciari wa muthuri ni worenda gukora na ciana na wa mutumia no worenda gukorwo na ciana na uguo gugakorwo gukirehe bara nyingi na uguo muthenya wa umuthi ni gukorwo agitutariria wega atwire kuringana na watho no ufati gukorwo agikara na mwana ne besha iriku ufati gukorwo kiruta riria hihi mutumia akorwo ati niwe wathitangana na akorwo agikiuga ni agubatara upkeep ya mwana besha icio ituwagirwo atia niki jaji akoragwo akirora kana niki watho ukoragwo ukirora nigetha gukoragwo gikionania besha iria ifati gukorwo ikirutwo koguo maundu macio mothe tukorwo tugikiaririria mereri wa Kameme TV ungikorwo na kiuria o giothe twi haha we ungikorwo muhithanitie na mundu waku ndutaramenya watho ugiti atia ni agukorwo agitutariria na thini wa ikerekaria muthia ni ria kuma thinashara guthie guo nginyagia thaa imwe umothe tugukorwo tukiaririria uhoro wegi atumia aria me thini wa biashara na muno
muno makiria thini wa biacara ya construction, waki wa manyumba thogori na waki wa manyumba, na ne tugukorwo na mundu gwitwa Jane Bayo ni wagukorwo agitutariria tumenye mutumia we urenda gukorwo akigwatira nyumba, we urenda gukorwo giaka nyumba niki urabatara, ni mbeca cigana thini wa bururi witu wa Kenya, kamuira wakite handu ha goikara kana ha biacara niki kiu ubati gukorwo ukirora, ubati kurora ken ginya gutigirira haria waka hatigagikinya handu wiru ati ni ugubatara kumomora nyumba iyo, wiru ni wakire haria hatagireire, uhenio ginya title ria waheirwo koretia ma koguo maundu macio mothe ni tugukorwo tukimarora. No kwa ihinda riri ndiona wakiri wito niwe wakiri Paul Mushiri kuma igoti rinene ria High Court ni arikitie gukinya thini wa studio na tuguthie imwe kwa imwe nigetha tukorwo tukiaraniria hamwe nake. Wakili, yes. Kohana atia? Tikoru. Karibu sana. Asante. Gohe kanya gaka wambie tugeithie no twire watinda atia. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia wi mwega, ni ndatindio wega na ngagicokeria ngatho ni gutuhe kanya kangi kega turunge na tuterete right ciege ciana niguo good. Ni ndamenya kwi mundu wakwa na rita riake ria mbere tanie ni wega wambia tugeithie utwire wikaga atia no twire kana ni mauga ndauga wi wakiri nie njitagwo wakiri Paul Masharia. Yes. Na ndutaga wira guku Nairobi. Okay. Wa wakiri. All right. Yes. Good. Muthenya ba umuthi ni kwenda tukorwo na direct ya mwanya makiria na ni direct egie child custody. Na hau niho ngwenda tukorwo tukiambiriria ututeithie gutaukwo wega child custody ni kuga atia. Thank you. Na ino ni direct ikoretwe ikihiuhia ciande muno. Ni undu wa uria mwana akoragwo atarie. Yes. Na ona tutana kinya horo wa custody no twende kwiyuria na ni twiyuragia tondu watho uria watho urutaga wira no heanaga kindu gitagwo definition kana ugatuhe kiu turaririria nikio ki. Okay. Riu ni wega tugakimenya watho hena watho uria heanite mwana no. Yes. Na hena kindu kiria gitagwo limits kana maundu maria magi nyihanyihirwo kana maundu maria magiragiriria mwana akorwo hena maundu mamwe atarahota gwika. Alright. Gatiba ya Kenya ri niyo gatongoria ka maundu mothe maria mekikaga. Na niyo etuhete definition ya mwana. Yes. Ikauga mwana ni mundu utakinyitie miaka 18. Tuma gatiba-ini ri thiini wa bururi wa Kenya ri hena mawatho ma thi yothe. Yes. Na hena mawatho ma ruhonge rwa East Africa Community. Yes. Na rwa Africa ngima ona ruo no rweretheire mwana no. Okay. Mwana ni mundu utakinyitie miaka 18. Mostly maugaga ni age ya majority tondu andu aingi aria makoragwo na uhoti wa gutua matua ri niyo itagwo age ya majority niyo 18 years. Okay. Thiini wa bururi wa Kenya hena watho wahetokirio na niguo witagwo Children's Act. Yes. Wariho ugicoka ugicenjio. Okay. Hindi ya 2022. Na riu onaguo ni wiritharaga mwana no. Mwana ni mundu utakinyitie miaka 18. Okay. Riu hau niho tungianjiriria nigetha tuyuria atiriri mwana uyu ri niki kiragituma twariririe ihoto ciake. Na niki na no uyu uhetwo uhoti kana hinya wa gufuatira kihoto gia ciana. Tondu custody ni kimwe kia kihoto kana ni kimwe gia maundu maria ciana ciagirire gukorwo cigikenerera. Okay. Ino ni ta right ya ciana. Ni kihoto kiria gatiba ya Kenya ni imetikiritie ati gukorwo mena kindu gitagwo custody. Yes. Na riu ri custody ri ni kihoto kia mundu uria uhetwo kindu gitagwo parental responsibility gia kurora mwana. Okay. Gia kumurora mwana na kurumbuia mabataro maria angikorwo enamo. Na hena custody maita mana. Yes. Ya mbere niyo itagwo legal custody kana hinya wa kiwatho kufuatana kudili na maundu maria megie ciana. Ya keri ni kindu gitagwo actual custody, care and control na githungu. Uyu ni uhoti wa kweta muciari
wa ku decide kana wa kurumbuia maundu maria megie mwana. Okay. Hena kindu gitagwo joint custody. Joint custody ri ino niyo iheagwo aciari meri. Okay. Ati magakoragwo mena ihoto mari eri. Na riu ungikora ringi akorwo muciari mwana ena aciari eri maheagwo equal joint custody. Akorwo ni legal kana actual. Okay. Na hena kindu gitagwo sole custody. Ino niyo custody iri iheagwo mundu umwe. Agakorwo hatiri na mundu ungi ura compete na kihoto giake. Okay. Gia kurumirira uria ciana icio cingirorwo. Riu custody custody riu tondu custody ni kiugo githondeketwo nigetha gigateithiriria ungirora ihoto cia ciana ta tukirora ihoto ta cia andu aria angi hena indo cietagwo basic needs cia human beings tia andu othe me muoyo na hena indo icio ingi cietagwo luxury kana indo iria riu ungirora basic need ya ciana tondu custody custody ni ikoragwo ikuwaine na maundu maingi muno. Alright. Tondu riria buga atiriri nie ni ndina custody riu niki wina kio tondu hatire kindu ungihota kunyita uge riu nie ni ndoya custody ndinayo. Custody ti kindu ungihota kunyita. Okay. No custody ni hinya ni hoti uheagwo we wita muciari kurora mwana. Riu custody ithimagwo na uhoti wa maundu maria witikiritio gwika. Tondu hatire ta ngirathi ino unginyita uge riu nie ndina custody. Na turio hau ri wicira wakiri no tuteithie gutaukwo makiria ni wauga o mwana ni ari right yake. So kuringana na watho rights cia mwana ni iriko? Mwana ri ni ari na right ya mbere hena kindu gitagwo githomo, right to education. Iyo thiini wa gatiba na thiini wa Children Act. Ni ari na kihoto gia ritwa name and identity. Ni ari na kihoto gia protection yani kugitirwo kumana na mogwati. Ni ari na kihoto gia shelter niyo hari araikara. Na ni ari na kihoto kia kuria gia ukorwo ena food. Na kindu gitagwo medical care. Medical cover na niyo medical care. Ni uguhoro wigie name and identity. Name and identity. Uguo ni kuga? Uguo ni kuga atiriri o mwana ena kihoto gia kuheo ritwa. Wanyita mwana ena kihoto gia gukorwo ni aretwo na rikio riria mami itu mathie kuheo ciana ni maheagwo birth notification. Tondu thiini wa bururi wa Kenya hatire mundu utari na identity kiria gigiteithia thirikari ikamenyaga mundu na ni ara exist kana mundu na dara exist. Na ritwa ni rikoragwo na identity ni gakuhe yani gigakuhe uhoti wa gwitanio na gigakuhe uhoti wa gwitwo. Ritwa riaku ri ni tumenyaga tumenye weri witainwo atia na andu aria magwitite ritwa riu na ni tutetagia tukamenya we ni weu. Ndie kana ni urathitukania hena ritwa rigakuhe identity ati riu we no tugwite Wanjiku kana Nyambura na rigagutuma riu akorwo we wi Nyambura ri tukamenya uu ni Nyambura wa nyina uria. Wao Nyambura wao no na riu ugakorwo riu tariu thi mabũrũri maria mangĩ rĩ he marĩtwa ũngĩĩta muge ũrĩa nĩ Mũkenya. Ugakora rĩtwa nĩrakũhe yani kumenyeka gwitanio. Na turio hau ri ni ukoraga situations cia atumia magĩa ciana na ugakora matiraiguithania na athuri ao na kaingĩ ugakora mutumia ni urenda kwĩtania surname ya muthuri uyu ona gutuika nduri in good terms kuringana na watho no wite mwana ucio surname ya mundu ucio ona akorwo mutiraraniria kana nduri na rutha rwake. One, kihoto kia mwana ri ni kuheo ritwa ni aciari ake na hatire watho witikiritie
muciari umwe gukorwo na right nene ya kuhe mwana ritwa gukira muciari uri ungi. Okay. Angikorwo niwe muciari wake, watho ni witikiritie mwana ucio etanio nake. Tondu ndakwira ritwa ri ni teithagia ugakorwo na identity, ukamenya mwana uyu ni wau. Ona ungithie na kuu barabara wone kana gagithaka, we witagwo atia? Wi wau. Ligakuhe identity. Na riu ungikora muciari ni aragiriria for whatever reason, ni aragiriria mwana akorwo na identity. Tondu parentage kana parenthood kana uciari uheaga ciana identity. Identity ino ri no imenyeke ni undu wa gwitanio kana ni undu wa muhananire wa ciana icio. Riu ritwa ni identity na muciari ena kihoto gia gwitanio na ciana ciake. Uguo ona angikorwo ni mutiganite kana mutitiganite, actually gukorwo mwi hamwe kana mutari hamwe ndikoragwo na any bearing hari kihoto gia ciana. Right cia ciana ri citimenyekaga ati teru ni muhikanitie kana mutihikanitie. Iyo ndikoragwo ya consideration kana mwana uyu ena right kana ndari. Whether andu ni mahikanitie kana matihikanitie, as long as mena mwana hamwe, mwana ucio ena kihoto ta kia mwana urio ungi o wothe. Okay. Uguo ri ngiaria uhoro wa identity taru ni nyonete na ni wega njarie, ugakoraga muciari umwe ri either ni arenda ku drop riatwa ria ithe from the birth certificate, kana ndarenda mwana etanio na ithe. Iyo ri it's not, ucio hatiri watho supportete maundu ta macio. Na mundu uria ritwa riake rirarutwo angimenya no athie igoti na protest, na igoti ni rigucokia nirikumu protect akiri mwana uria akitanitio nake. Okay. Tondu tugire ritwa to ritwa, ritwa rina umuhimu gukira ritwa. Ritwa to ria tugate ritwa ni mbukio. Koguo hari ona emotions na hari ona watho. Tondu riu ri mwana uyu ri hindi iria wamucenjia ritwa ri ni wamuima kindu gitagwo identity. Ndangihota ku identify na tariu ungirora ta uria birth certificate cithondekagwo ri ni ikoragwo na handu ha baba, ha mamu wa mwana na ha ithe wa mwana. That is identity. Nigetha mwana uyu akamenyekaga parenthood yake ni iriku. No riria wakora ni uramucenjia ritwa gukira riria etitwo, macio ni mahitia. Na ti raithi gucenjia gutunya, tondu kuu ni gutunya mwana ritwa ria muciari wake. Either no ikorwo ni muciari wa mutumia kana muciari wa muthuri. Good. Wakiri kwenda tutaririe mutaratara wo ria guthiaga riri hana kinya hando muthuri na mutumia ni mahitania, twende kumenya kihoto kia mwana ucio hathiaga atia. Toria tugire custody, tucoke custody thutha. Custody ti kindu ungihota kunyita. Na mwana ri tutanaria uhoro wa uria guthiaga ri, hena kindu gitagwo parental responsibility. Ucio ni uhoti wa muciari gushughulikira mahitaji ma mwana. Uguo ni yani simplified. Ucio ni uhoti wa muciari gushughulikira mahitaji ma mwana. Na parental responsibility ri mundu wa mbere uria akoragwo na responsibility iyo kana uhoti ucio ni muciari wa mwana uria. Whether ni maikaranitie kana matikaranitie, aciari a mwana mena responsibility ya kurora mahitaji make. Riu ri riria wagikora andu matiraikarania, exercise kana uhoti wa guteithiriria ihoto ici ciana ciena cio ya responsibility kana uhoti wa aciari aya kuona uria mangiteithia ciana ciao ni ukoragwo ni ugiaga na gathenya hanini. Ni undu wake riria tugire atiriri mwana ena kihoto gia shelter,
na ena kihoto gia medical care na ena kihoto gia itagwo protection, spiritual physical protection, yani kugitirwo physically na ginya kuonererio mitaratara na makinya maria agirire kugera. Riria wakora aciari matiraikarania hamwe riu ugakoraga either muciari umwe ndarahota ku exercise kihoto giake gia ciana niguo akora ringi ni kumahe irio akomutiraikania hamwe no age kumenya marire ki kana mekirire ki kana makomire ha riu ugagikora in such circumstances haria aciari mataraikara hamwe ri igoti rimwe ni ri intervenaga rikageria kuingirira rikageria ku balance onako ni mutiganite ri ni maundu mariku mangikika ciana ici maica mao batikarugame makorwo ni marathie na mbere o hamwe. Njira ya mbere ri andu aya matayiraikarania ri na ndirahuthira kwaga guikarania specifically tau no ukorwo matiraikarania no umenye ciana atiri uri ati mangihota gutigana biu tondu hari ona ciana guikarania no kuo mataraikarania no hena kiria kiramarehe hamwe magi akorwo ni maraiguithania ni mararaniria no mathondeke kindu gitagwo parental responsibility agreement kana maiguano kana uiguano woria mangienda kurera ciana ciao wona mathondeka ri agreement iyo ri niwe kuheana mitaratara ya uria mangienda kwa muhiano mauge atiriri ni twaiguithania we mutumia ni uri ikaraga na ciana kana we muthuri ni uri ikaraga na ciana na tondu ni wora ikara nacio ri unjitikirie nie ngoka gucicerera weekend kana ugacirehaga handu hana weekend ngacioya ho tugathie tugaikara nacio ngacoka ngacicokia wakeri nie magetikaniria either muthuri kana mutumia no ri marihagira medical kana horo wa thibitari item iyo ngi ciana ici tero ni cirikiriaga ri no ri guraga kiria ciririaga akorwo ni mutumia kia kuria kiria gura ri niki kingi ukwenda guteithiririo ni muthuri to no ukore ringi mutumia ni agura indo cia kuria muthuri nake ni agura kindu kingi tugathie item ya cukuru tukoria atiriri ciana ici ri cirithomagira ku na no ririhaga school fees na no ririhaga kindu cietagwo co-curricular activities macio mothe no mareragwo ni watho na no riguraga mabuku no riguraga nguo na taro ni ciathie cukuru ri cukuru ino ni iriku na iha no gutua matua ma haria cukuru ino iri nona magacoka makorani atiriri holiday gwakinya ri turikaga atia niwe uri ikaraga na ciana holiday yothe kana ni nie ndirikaraga nacio kana niwe uri heaga holiday half ya mbere na nie ngoya half ya keri kana niwe uri heaga half ya mbere ngoya half ya keri kuria ciana ciraikara ri no ririhaga shelter maundu macio mothe mukurania wakiri maundu macio mothe ri mwaiguithania mukwandika kindu gitagwo agreement iyo parental agreement wona mwandika iguthii igoti-ini igoti ri mihitukie ikorwo ni order ya igoti mwako mutikuiguithania hau muguthii igoti-ini na hau niho akoragwo hahiu biu na kiria gitumaga hahiu heri tondu koraga kaingi andu aria magite ciana hamwe to kugia ciana hamwe hena kindu gitagwo emotional investment yani to ciana tu cikoragwo ci a trial hena maundu maingi ugakoraga mungigakinya mutiraiguithania uria mukurera ciana tucio tocio problem hena maundu mangi ringi hena investment mwekite ringi hena mbeca mwarutite hena property hena ringinya ringi kwaganira iteo yani ona personal space hena maundu maingi riu ukoraga
maundu maya ri magakorwo nimo mara crowd kana magakorwo meitu magakorwo tari itu riria ciana ciagirire kurorwo twambe tukire koma tuhumuke tugicokereria ni gukorwo gitwira rira maundu macio maingiha igoti riteithagiriria atia wakahinda gaka mwiroreri twambe tuhumuke wakirie haha ni undu waku webe na kiuria o giothe tutumire Facebook ni Kameme TV Kenya thini wa page ya Wahua Kareithi kana namba ya WhatsApp ihauthi wa gicisho giaku twambe tuikirie Kameme TV. Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance allows you. Ivan Michelle Francis, IMF for short was it? The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Just 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Cause that time at a bed you can go red. Cause you're going to see by Atanama, no tea. MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu. Tugu dawa zapo K24 Kameme TV 2 channel. Kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Two good hours of non-stop this and that. Local content mtu wangu, international content. My interviews am artists, local and international artists. Them also audio. Tumesema jo musical judge. Kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari githomo-ini Urimi-ini wonjoria-ini ugima wa mwiri o hamwe na uteti na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tũcokereria mreri wa Kameme TV thini wa studio tuna wakiri Paul Mushiri agituteithĩrĩria gũtaũkwo ihoto cia ciana. Wakiri he harĩa tũgũkĩrĩire koma. Tuga mathĩna nĩ maingĩhaga aciari makaga kũiguithania. Yes. Rĩrĩa mathĩna maingĩha aciari makaga kũiguithania rĩ magĩkinya hau rĩ mostly ũkoraga matiraikarania. Na rĩu gwakoragwo rĩu kwĩna contest. By the time aciari maraga gũikarania rĩ nĩ gũkoragwo na contest kana gwakorwo na kwaga kũiguithania wa mbere need ya ciana.
Ugakoraga muciari umwe ringi ni arona ino ti need kwake na ringi ino ti need kuri tu makaga kuiguithania priorities ya ciana ni iriku. Okay. Haya 3 makaga kuiguithaniria the corporate decisions kana uria magirire gutua matua megie ciana. Riu ukoraga riria mundu mwathi igoti-ini ri na 4 makaga kuiguithania no urionaga ciana thaa cigana no uricionagira ku. Ugakoragwo kwina tondu by the time marakinya hau ri one ringi ona matirenda kuonana tondu no ukore either they are abusive towards each other, ni mararumana, ni maraganira itio even mbere ya ciana. Riu ugakora either the mother kana father uria wathi igoti-ini ri kindu kimwe akoragwo akihoya ri ni aheo custody. Na tugira custody ni maita meri. Custody ya mbere niyo itagwo legal custody. Iyo na hatikoragwo na argument. Iyo ikoragwo na aciari eri equally. Uguo ni kuga atiriri legal custody niyo ndu. Legal custody niyo hinya wa watho wa gutua matua substantive kana matua maria mena uritu megie ciana. Matua maya ni ta mariko tohoro wa tawaritwa riu ni itua permanently maisha ma mwana. Uhoro tawa ringi mwana ni arenda kuthie nja wa bururi kana ringi mwana ni arenda gubatithio right of passage kana maundu ta macio kana ringi mwana ni arenda yani matua maria mena uritu thiini wa ringi ni arenda guthinjwo kana ni arenda gwikwo procedure no mende opinion kana woni wa ciari. Riu ino ni right kiu ni kihoto kia gikorwo kina aciari eri. No riu ugakoraga hena kihoto kingi kia mundu uria uraikara na ciana. Uguo niyo itagwo actual custody care and control. Uguo ni takuga atia ati we ni uramenya ciana ciha cireka atia na cienau. Ni undu wa kita ni we uraikara nacio niwe cirakoma gwaku ciraikara gwaku. Riu we ni uramenya megukira thaa cigana megukoma thaa cigana mathie guthaka ku mathie menao. Ani uramenya maundu maria mareka maundu maria mamegie na maria mareka. Riu ukoraga tuga legal custody iyo heagwo aciari eri either uheo wi wika kana wiki atia igoti aikorwo muciari e muoyo we niwe aheagwo legal custody heagwo aciari eri. No ucio ni hoti wa gutua matua maria megie mwana uyu. Actual custody ri no iheo muciari wa muthuri kana muciari wa mutumia. Ugakoraga mundu uria waheo actual custody akoro mutumia aheo actual custody muthuri aheagwo access kana uhoti wa guthie gucerera ciana kana kuona ciana. No na access ni tiganite kwi access mithemba mingi. Hena kindu kitagwo limited access kana uhoti munyihu wa kuona ciana. Ugakoragwo ringi werwo ciana ici ucionagire mall kuma thaa 2 nginya ringi kuma thaa 4 nginya thaa 8. Ugakorwo na specification hari uramonera na mathaa either akorwo ni urathi guciona hakorwo na another third party mundu ungi wa gatatu na ugatarĩrwo mathaa maria uguciona na ringi ukerwo citikakome gwaku. Iyo niyo itagwo limited access. Yani ndungika nacio uri ungienda tondu hena mundu ungi urarora na ndungithie nacio kuri ungienda tondu igoti ni rihanite specifically ungithie. Hena ingi itagwo unlimited ati no ucioe anytime o mathaa maria metikaritio uthie nacio kuri guothe uguthie nacio bata ni ugacicokia kuringana uria muiguithanitie. No twende kumenya wakiri niki gicungagiriria muciari either heo limited access kana unlimited. Haya riu ukoraga riri igoti ri na riu ni wega njari haha ri igoti rikitua matua ma no kuheo custody actual kana no kuheo
mathaa ma guthie gucera na ni mathaa maigana atia na eguthie gucera ku he maundu riroraga kindu kia mbere ni kindu gitagwo the best interest principle ya ciana the best interest iroraga atiriri hari gwika uguo ri ni hatugukorwo tugikumia kana tugikungwira kihoto gia ciana muno the best interest ni circumstance iriku ciana icio kihoto kiao gigukorwo gigitika muno kana gikiaga kuhurunjuka kana kwagararwo kana kuhinyiririo muno hau niho igoti riroraga na riu ri ku ni kuringanaga riroraga riri one no rirore nginya ta age mwana ucio ri ena kiwango kiigana atia kia miaka makarora atiriri wa keri mwana ucio ri ringi mangikorwo mabondete atia na either of the parent wa gatatu uhoti wa muciari ri uigana atia hari kuhingia mabataro ma ciana ici wa kana no hakorwo hena any harm kana hena danger o yothe ciana ici cia corona cio cigikara na muciari either magacoka makarora atiriri muciari uyu ri character yake hana atia ni mundu wa muthemba uriku nigetha makeoria overall tunginengera muciari uyu mwana ri no ahote gucirora hau gatene maugaga atiriri ati atumia nio mena uhoti muno wa kurora ciana no tha ici ni gucenjetie ugakoraga ni undu wa character ya mutumia ona muthuri riu uraheo kuikara na ciana mutumia okage guciona taru mararo atiriri for example muthuri na mutumia ni mahitania either of them ena nyumba na ena wira na uria ungi ndari na ndaringi ona ndari na nyumba aikoni ni mahitania ri na ringi uria atari na nyumba ni aheo custody ri kiuria kia mbere ni riri ciana ici ciguikara ku aya akorwo ringi ndari na wira kiuria kiu kingi ri ciana ici cigukiria ku haya akorwo ringi hari araikara ri ni haraihu na ria ciana cirathiaga cukuru riu ona wake neo ri na ciana ni iguthinika nunona riu igoti rikageria ku balance rigatua matua haria rikunyiha kunyamarika kana guthinika gwa ciana ici niyo yetagwo the best interest ena ingi ciana nacio ni ciuragia atiriri the wishes no ciuria atiriri weri ungienda atia ungienda gwikara nau ungienda atia no riu ri opinion ya mwana ri ni koragwo considered no ni igoti ni riroraga ni rithikagiriria no na rigithikagiriria ri igoti ri no hoti wa kumenya mwana uria akuchitwo uria kuga na mwana uria yani eno hoti wa gwitwira matua tondu koraga hindi iria ciari maga kuikara hamwe akoragwo hena maundu ciana cirerwo megie muciari ucio ungi cithie ciugio igakoragwo riu ri matua mari ciana ciratua ri ti matua mao ni moria maraikara nake na riu ri no ciremwo ringi kurega tondu ni cirarorwo guo cikerwo hitikira no kumenya kuri uguthie riu igoti ringi riu ugakoraga as much as opinion ya ciana ni igoti ni consideration tio ati igoti mwana uria auga ati riu ni gwatuika guo tondu muciari ena kihoto over this child over mwana na mwana ri kiria kiratumetwo mwana ri tondu ndari no hoti wa gwitwira matua no igoti no riende atiriri woni wake ni uriku no riende kumenya atiriri woni wake ni uriku no ukorwo atiriri we ta muciari ri na ringi we niwe urathie gucerera mwana ri kana niwe uhetwo kihoto gia gucera ri uthiaga thaa imwe rucini na mwana uyu ri okiraga thaa 3 riu no akiuria atiriri yes we urenda atia no I call dad no kage ndamba ndokira na ndanyua cai ta thaa 4 ri
nuona ugakoragwo expectation yaku ya muciari ringi ndiraringana na uria mwana we angienda ugakoragwo mwana ringi ndari na thina we gukuona no riu kuringana na riu we expectation iria we nayo ri ugakoragwo ringi ena opinion tofauti. Hena case mwana ungiuririo atiriri muciari athia kumuona cukuru mwana akorio riu weri ungienda atia ngwa nie ndire na thina muciari guka kunyona cukuru no riu ri kai atanginyonagira handu hangi ndagoke thukuru tugakorwo na time nake. Another consideration ugakoragwo ringi over the weekend niguo ciana ici cikoragwo na maundu mangĩ ta ma cukuru ringi mena sporting activities na ringi hindi yo niguo muciari ahetwo time ya guthi kumuona riu ugakorwo mwana uyu ri ni ararigwo gu choose guthie guthaka na kuona muciari riu at that point no uri atiriri riu ri weri ungienda muciari waku akuonage ri nona no ugage ringi tutanathie guthaka kana twarikia kana muthenya uria tutathia guthaka nigetha igoti riki balance ikihoto gia ciana ri ngiakoragwo nikiaigua position ciothe. Consideration yege igoti ri consider kari hena kindu gitagwo mundu witagwo children's officer. Aya ni andu aria mathiaga hindi ria andu mataraikarania ri na igoti ritiri no uhoti kana ciana ringi citikinyite handu ha kumenya ma kana gukorwo ni cirekwo interview ni igoti nigetha cikiuge maundu maria cirenda hena wa officer wa igoti wana wa thirikari atumagwo athiaga ageka mundu ageka andu aya eri interview akamoria ciuria one aroraga maraikara ku nyumba iria maraikara ri no iganire ciana eno hoti wa guikara na ciana icio kana guciairio kana gwika atia ni maundu mariku mangi meho nginya we no orie ciana atiriri inyuiri relationship yanyu na aciari ni iriku na kana maundu mariku mungienda acoke athondeke report riu report ino ri igoti ni riraga rikona haha na riu rigitua itua ri rira balance maundu macio mothe no uririkane tugire cira wothe wa ciana ku balance gutikoragwo ati between aciari gukoragwo ni itua ririku igoti rigutua na ririo riguteithiriria muno gukinyaniria ihoto cia ciana niyo twitire best interest ya ciana. Good. Ndirero tuna kiuria ndakemenya Jackson ni gukorwo agitwikirira nigetha tuone mwiroreri arori atia na kiuria kiria kirorio ni hello naomba kujua aje I have a baby boy and I am not married. When I conceived, I asked my partner about the names of the child and he suggested the names of his side as we Kikuyu do. Side ya bwana ndio first una name. And remember, I am not married. When I asked him why he has not married me. That joke. Dikani wanita? Ageire mwana wa kahie na ndahikite no riria oririe muthuri uria magire nake mwana akunimo kuringana na unduire wa Wikuyu akiro no nimire mwena witu maybe nigetha ge take responsibility or something na matihikanitie hau naho atia toria tugire gwishia ndero ati kiuria ni giathie na mbere twekirirwo giothe it's now 9 months. Okay, he said he has a right to do so because of the child is his. I asked him if he will be supporting in bringing up the child and said yes. He supported me when I was in the hospital only once. It's now 9 months. He has never supported me in any way. His numbers are always busy. I'm thinking of changing the names from his side and also surname. Will it have any effect? Na hapa signal okay. Kuringana na uria ndiranyita kiuria kia miriri ni macamani na mundu makigia mwana na matihikanetie right akimuria riu ukwenda atia ta mwana ni agiuka akiheo ritwa suggestion ya mwana
wagikimwira nigetha ndimuhe ritwa riria arauga ri no nginya mu support right akimu support hanini agicoka agitiga riu miri areciria gucenjia ritwa no njende kwamba kwerethera kana gwikira distinction either nietikirie kada ndetikirire kuhe mwana ritwa kana kumuhe ritwa ena right ya ku support mwana uria it doesn't matter kana ni wamwitirire kana ndarenda kihoto gia kurera mwana no nginya gitiramata uria ritwa as long as ni wamuheire ringi opportunity ta ringi no uhe mundu chance ya kuita mundu ritwa arege ungigika ate na mwana ni uri muhe ritwa no either ni etikire kana arege mwana ni wake no nginya arere na nikio kwina forums na tushira twa gutuma andu tacio mafuatirirwo ni watho marere ciana ciao agirire oe ikinya athie kwa ofisi ya ciana iria ihakuhi nake na mundu ucio ni egwitwo wona arega kuhingia uria ofisi ya ciana iramwira eguthie igoti-ini na mundu uria ri as long as ni we ithe na igoti nigetha tumenye mundu ni ithe ri riu korora birth certificate tukuiganu na kana woga ukorwo nduri birth certificate ni tiguga weti we ithe ithe wa mwana akorwo ni we ithe ena kihoto kia kurera mwana ucio either ende kana ndakende ti undu ungicagura torio caguragwo muthi gwikira nguo ya blue kana ya red hatire na choice as long as mwana ni waku nduri na choice wakirio torio haure kaingĩ ni ukoraga aingĩ ao wakora mwiritu ni agia mwana na maybe mundu uria agia nake ni mundu very powerful koguo na mutwara kuri igoti-ini gwa kana gwa office ya ciana ri ugakora maybe ona ni ahakana nauga ni mutikadehere case ino igathira uguo riu gakora mwiritu ahinyiririkite uria maragire nake mwana ni mundu wina potential ngihota kumurerera mwana no ni arega ni arahakinire kuria hau naho athiaga atia one justice cause ya justice tadu no korwo ringi no korwo ni mane kuhakana kana kuhakana bado ni perception nanyita tadu ungithie office iria etari yo ri na wirwo ti guku ri no na wingi no wecirie ni mundu uria kuhingiriirie njira no riu macira ma ciana ona ngikorwo to nginya ati wako nduri no hoti wa wakiri hena nginya ruhonge ta Law Society FIDA hena honge iria citeithagiriria ona we mwenyewe no uthii igoti-ini uteithiririe uriririe ku magoti uria maratathi meguthondekwo uguthondekerwo kinya uthii igoti-ini tiritari mweti maita meri ni ndi ndona andu makirugamirira igoti-ini matari na wakiri na igoti no nginya rimuigue no nginya rimuigue kindu kiria kiho ni ati ndugakue ngoro as long as mundu ni mwana ni wake tondu ona andu aya powerful na ndirenda kumika matanja ni wonaga allegation yarehwo ikerwo ni agire mwana noyu na neighbor ni ya confirmwo maka take responsibility tondu ungihota kura responsibility no korirwo ndurenda na ko ndurenda ri igoti ni rigutenyerania nawe it doesn't matter hari uraruta wira kana we wiyo igoti ria ciana ritiroraga uritu kana uhotho wa mundu uri uroka riroraga kihoto kia mwana uyu ni kiriku wakiri tukiambiria ni ugutwirite tukirora horo wigi child custody ni ugutudefine mwana no na watira mwana ni uria wina less than miaka 18 guikuruka na rimwe ni ukoraga situation ya ciari amwe mwana ari above 18 years hau naho hathiaga atia hena concept watho urehete itagwo extension ya parental responsibility kana one parental responsibility kana uhoti wa muciari kurera mwana uthiraga mwana akinya miaka 18 kiwatho wona mwana akinya miaka 18 muciari ndangitindikiririo ni watho kurora mwana ucio no hena circumstance kana hena itumi cingituma mwana ucio athie igoti-ini either mwana mwenyewe toni akinya miaka 18 kana nyina athie igoti-ini ahoya igoti atiriri muciari uyu ona ikorwo miaka ni yakinyia 18 ri
reke etikirio kana atindikiririo ni igoti kwenderea kurora responsibility yake. Aha, tondu you can imagine 18 no mundu rathoma. Mundu ringi ari o college kana ringi ena murimu kana ringi yani maundu mara mutuma akagarikorwo ndari no hoti wa kwirugamirira. Okay. Ena ka dependence kana ena ni arenda uteithio. Ona iko ni akinyirie miaka 18 ri ndahotete kwi the assumption ya watho ni atiriri hindi ire urakinya miaka 18 ri wa mbere no hote kwirugamirira. No ngihota kwirugamira niki tondu no uthie wandikwo wira. No wona wandikwo wira ni ukurihwo mushara. Wona warihwo mushara no hote kwirugamira maundu maria ungienda weta mundu. No riu angikorwo ringi ona ndurikitie cukuru nduri no hoti wa kuruta wira nduri no hoti wa kuona mushara riu aciari aria uria uraguteithagia ri no atinde kuona igoti extend ginya haria ugagikinyia rigetha uhote kwirugamirira. Niyo itagwo extension ya parental responsibility. Tikuga ati riu taru mwana ni akinya mega 18 na form 2 withambe mboko huga. Okay. Bakiri no twende kumenya niki gicungagiriria na twanona ndeto ta icio muciari maybe wa mutumia na ni urahetwo custody ya guikara na ciana kana rutha rwa guikara na ciana no agakinya handu agatunywo. In what instances muciari atunagwo ciana ikanengerwo uyu unge? Haya, tugire atiriri muciari uria waheo custody ri muciari uria ungi aheagwo access. Riu uraikara na ciana ri kungigikorwo hena maundu ureka either kuri ciana kana kuri andu angi aria muraikara nao kana hari ithe wa ciana maria ni ugwati hari ciana. Tuge for example ugakoragwo ringi muciari ri na no ikorwo either muthuri kana mutumia ni araikaraga na ciana no riu ni akorwo wira wake ni uratuma ndari na time ya ciana ugakaraga ciana cie exposed cirakorwo one ona hatire ringi mundu uracioya cukuru hatire mundu wa gucirugira irio hatire mundu wa gucie security wona haya igakoragwo ringi ri muciari uyu ri ni anjia gukorwo violent hari ciana tondu tuiguite cases ugakora muciari ni akomire na ciana ciake kana ringi ni arahura ciana kana ringi ni anjia kunywa njohi akagaga gu take responsibility ya ciana icio either of the parent kana ugakoraga atiriri muciari uyu wina ciana ri tondu ni magetiganire na the other partner ri agakoragwo ni ararehe more partners partner ake kuria maikaraga na ciana na mageka maundu mangituma mitugo ya ciana eregenyuke. No meko either ni mutumia ugakorwo akoro ni mutumia raikara na ciana ri ugakorwo ringi ni ararehe athuri nyumba iyo na mageka maundu maria ciana cirona. Haya akoro ni muthuri ri agakorwo ni ararehe atumia na mageka maundu ciana cirona ya eni akama expose. Riu maundu macio no makorwo mena thina emotionally hari ciana. No ikorwo ni either physical injury kana maundu maragiririria ciana cikorwo na meciria mega. Riu agikorwo iyo ni njira ya mbere. Ya keri agikorwo hena conditions iria igoti ria heanite ri nigetha we wikare na ciana icio ri na ni umibunjite ri riu no utunywo. Tuge riri ni werwo we wikarage na ciana ici no thutha wa kiumia kimwe ri ugatwaragira ithe acione kana ugetikagiria ithe acione. Riu hau nona igoti no rione we ri ni uragiria kihoto kia muciari uria ungi hatari na gitumi. Uguo ri ni undu wa gukiruka watho wa igoti ri igoti ona no rio we ciana ici ndimunengere ona ake aikare nacio. Wakirite na ndagika imwe tu na he mundu kuonete akiuria ugakora riria mwathie igoti-ine
tuge nĩ mũthuri mũciari wa mũthuri akerwo nĩ ũrĩrĩhaga school fees no ũgakora school fees kũrĩa twara mwana rĩ nĩ kũndũ lower wa kũrĩa angĩ afford no afford maũndũ better no afford gĩthomo kĩegega no afford ũgima mwega wa mwĩrĩ mwegega no aheo nini no twende gũtaũkwo igoti rĩroraga atĩa mũigana wa ũteithio ũrĩa mũciari abatiĩ gũkorwo akĩruta. Igoti nĩgetha riuge either ũrĩrĩhaga 10,000, 5,000, 1,000 rĩroraga ũhoti wa mũciari. Haya, mũtanakinya gũthiĩ igoti-inĩ rĩ hena ũrĩa mũraikaraga. Ciana ici he kũrĩa mwacitwarĩte cukuru na nĩ mũrarĩhaga. Tondũ thĩna ti kwanjia wanjagia nĩ gũka ũkaga. Rĩu thĩna ũrakora maũndũ mekĩkaga kana maũndũ mekĩkĩte. Rĩu ũgakora rĩu igoti nĩrĩroraga aikorwo ciana ciaku cirathomagĩra school A na nĩ ũrahotaga kũrĩha ta mũciari fees ya school A. Hatarĩ gĩtũmi o gĩothe ndũngĩkiuga rĩu ũrute ciana school A ũcitware school Z. Warora ikĩro cia gĩthomo school A na Z citiganaine. Na rĩngĩ ũrenda cithiĩ school Z tondũ kũu tũbeca nĩ tũnini na ndũronania atĩ mũcara waku nĩ ũcenjetie. Kuma kũrĩa ũracirĩhagĩra ũrĩa A ũthiĩ B. Igoti nĩrĩroraga mũraikaraga atĩa. Tu nĩ wĩra ũrĩkũ we ũraruta kana ĩtagwo means cia kwĩ sustain ciaku nĩ irĩkũ. Na nĩgetha rĩtue rĩ arĩa mathiĩte igoti-inĩ nĩ matwaraga kĩndũ gĩtagwo affidavit of means. Ĩno nĩ kuonania atĩrĩrĩ ũroera igoti mbeca iria wonaga na ũrĩa ũhũthagĩra. Nĩgetha igoti rĩngĩkiuga we ũkũrĩha 1,000 kana 10,000 rĩ nĩ kũraringana na ũhoti ũrĩa we wĩnaguo. Thank you so much. Twakena wakiri tũkũrĩkĩrĩria ũgĩtwĩra andũ kwĩna ciũria nyingĩ mũno tũkũrĩtio tũtinahota kũria ciothe andũ mangĩgũkinyĩra atĩa na wonekaga kũ. Okay, asante. Ithuĩ tũkoragwo kũrĩa Koinange Street, nyũmba ĩtagwo Consolidated House Building, 3rd floor, suite number 325. Macharia Gaitho ni Murigo Advocates. Na namba yako ya thimũ nĩ 0704 259 382. Shokera 0704 259 382. Thank you. Ũngĩkĩhũra wage kũnyita no wandĩke message. Nĩ ngũkĩona. Thank you mũno wakiri. Nĩ twakena ũratarĩria wega twakorwo na kahinda kega twaria kĩũria ũgatũtarĩria nginya tũkanyita na twe cukuru. No bithi mũgũkĩre. Kana ndĩmũingate. Nĩ twakena wakiri Ngai akũrathime. Thengiũ mĩrori wa Kameme TV tuma na ihinda rĩega na wakiri Paul Muchiri kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka oro hanini tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ thũgũri wa nyũmba na waki na gwa kahinda gaka twambe tũikĩrie. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, what's it? Eco on. Killer game in a matter. Reconnect now. Dial *423#. Mwaka mwerũ ũrĩ haha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage nĩ maragwĩtĩra kesha ya ũgoci nĩ ũtukũ mũgima wa kũgoca tarĩki 23 Januari mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ live Kameme TV. Ũka tũthathaiye na tũgaĩrwo mũgate wa muoyo nĩ Reverend Maina wa OTC.
mirango ikahingurwo kuma thinacara cia hwaini. Theme nĩ Jeremiah ĩmwe Kamuhari Kainya, mwaka wa kũhũndũka kũrĩ Ngai. Nĩũgoka na family na arata aku. Nĩ kĩgoco kesha thĩinĩ wa Born Again Evangelism Church Ruai Bypass stage-inĩ ya Shamata. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Tacokereria mwereri wa Kameme TV na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera kwa ihinda rĩrĩ cihandĩte wega thinacara nginyagia cikĩhanda thaa 1. Tũgũkorwo na ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ waki na ũgũri wa nyũmba. Na thĩinĩ wa studio tũgeneirwo nĩ Madam Jane Bayu ũrĩa gũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo nginya atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara, mathĩna marĩa mahetũkagĩra we ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũra nyũmba yaku, gwaka nyũmba yaku nĩkĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora. Oho no tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ affordable housing, tumenyeka no irateithia mwananchi na maundu macio maragithia atĩa. No kahinda gaka tũmũnyitie ũgeni. Karibu sana Madam Jane. Thank you muno. Kahana atĩa? Ni wega, ndi mwega muno wahu. Yes. And I'm grateful ni gukorwo ndi guku. Karibu. You are looking very lovely. Happy New Year. Happy New Year. Thank you. Nguhe kanya gaka wambie tũgeithie no twĩre ũrutagĩra wĩra mwena ũrĩkũ. Yes. Nĩ ndamugeithia inyuothe eroreri a Kameme TV. Hamarĩtwo njĩtagwo Jane Nyambura kana Jane Bayu. Na kambuni yakwa nĩ Amara Realty. Na Amara Realty twakagĩra andũ nyũmba. Okorwo mũndũ nĩ arenda nyũmba njega, ũcio nĩguo wĩra witũ. Nĩguo twĩkaga. Nice. Yes. Na no nyende kwamba kũmenya kaingĩ tuoĩ maũndũ megiĩ construction kana waki nĩ maũndũ ma athuri kana arũme. Yes. Na rĩu nĩ tuonetie atumia makĩyumĩria wĩ ũmwe wao na makahĩmbĩria ũhoro wĩgiĩ wa waki. So nĩkĩ gĩa gũterevira raini ĩyo? Reke njuge nĩgetha njuge nĩ kwambĩrĩria wĩra wa real estate. Yes. Nĩ kaũndũ karĩ ngoro-inĩ yakwa ndĩ mũndũ mũnini. Okay. Ke njuge hau kabere atĩ background yakwa nĩ accounting. Koguo nĩyo ndathire ngĩthomera, ndathomeire Strathmore College, hĩndĩ ĩtagwo Strathmore College. Yes. Nĩkuo ndathomeire accountancy. Ngĩcoka ngĩthiĩ USIU ngĩka my undergraduate na my masters. Koguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndeyũragia rĩu ndarĩkia kana you know in my future gatuĩka kĩ. Nĩ ngũtũra ndĩ accountant kana nĩ ngacenjia na nĩkĩ ingĩenda gwĩka. Purpose yakwa mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩkĩ. Na ndĩ mĩaka 20s, about I think ndarĩ mĩaka 23. Yes. Nĩguo ndambĩrĩirie kũigua ngoro-inĩ yakwa nĩ real estate. Na ngĩambĩrĩria kwandĩka o mwaka, ndũĩ rĩu January nĩ hĩndĩ ĩrakinyire. December 31st rĩ andũ nĩ maikaraga thĩ kwandĩka resolutions. Na niĩ ndaikaraga o hĩndĩ ndandĩkaga nĩ ngambĩrĩria kambuni yakwa ya real estate. Since my 20s. Yes. At 23. At 23. Yes. Yes. Nĩ kĩroto kĩrĩkũ kĩu kĩarĩ hakiri-inĩ ciaku? Nĩkĩ kĩu weriragĩria? Tuge at your 23. Nĩkĩ kĩu ũguo gati ũgĩkinyia 30? This is what I want to achieve kana gũcenjia thĩinĩ wa society itũ. Reke njuge hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini rĩ na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na a lot of role models. Koguo ndũrĩ ũremenya biũ. Nĩ ndeyũria kĩũria kĩu no on a real estate ndiamenyaga what it entails. Nĩkĩ andũ mekaga real estate-inĩ.
mundu ambagia ku maundu macio mothe ndioi na kwoguo ndikwenda kuhenania ati in my 30s ni ndari na clarity muno no de miaka 30 ni ndayuririe kiuria kimwe na ngiyuria umuthi ingiuma wira ri ingicoka gicagi you get tado ni ndari na ngiuga guo ni ngwenda kwaririo na andu anini tado twite dance mundu andikwo wira ri wongerwo mushara ri ukoima 1 bedroom ugathie 2 bedroom ugathie 3 bedroom ugathie 4 bedroom ore mushara ureka atia urongira na ni ku rent so that was my history then ndathiaga uguo ondacenjerio mushara gacenjia kuria ndiraikara gacenjia ngari ucio niguo wari muturire wakwa ndakinya miaka 30 ngiyuria atiriri ingibutwo wira umuthi ri ingicoka ku ingika atia riu hau niho ndatuire matua hindi ndaikaraga nyumba ya 4 bedrooms na ngige DSQ na own compound ya kukombora in my 20s ya gukombora hau niguo ndagire mutwe ndaumire hau ngicoka 2 bedroom apartment nigetha nyambiririe muturire na nyambiririe ku save hau niho ndamenyire what savings is what I need to do nigetha thondeke muturire wako weka atia wa rucio that is when I started being serious wow na gwiciria ni inspiration nene muno nginya kuri airĩtu aitũ aya marakũra na mundu ureriria gukorwa gikinya handu kana ki achieve kindu muturire-ini wake no nginyagia wiyume kwiragwo ukururiaga withi koguo no muhaka wiyume wi munini nigetha ukahota gwika uguo na kire kiratuma njugi uguo ri ni tondu kuma hindi iyo kuria ndarutaga wira ri ni twaheagwo kindu gitagwo pension na pension ni kuga employer karuta this percentage we ukaruta this percentage cikaigwo nigetha wa kuhiria ku retire kana wa retire ri you get something kana no ngiuma wira ri ni ukuhota kugia kindu andu aingi makinyaga hau okoro employer akuhe 6% na yo karuta 6% no ukakinyira hau ri ndamenyire riu ndareheirie miaka iria ndathuraga njikaga you know ngambiriria go save up to 20% of my gross pay ukonda drain kana kindu kinini no nikirahota gukava maundu makwa bothe na that decision ndamikire ni utumite ngoro na kambuni muthenya wa umuthi otherwise ndigire na kambuni tukiambere no twende gukorwo tugitaukwo Madam Jane hihi ni maundu mariku macangĩire gukura kwa sector ya waki na ũgũri wa nyũmba na gĩcunjĩ gĩa 7.5 thĩinĩ wa bũrũri witũ reke njuge kĩrĩa gĩtũmĩte gukorwo na growth in the real estate market ni gukorwo ati one kurari na gap nene kana ona riu kuri ona gap nene ya the number of houses cibataranitie thini wa bururi uyu wa Kenya koguo gap ikoretwo inene throughout ikoretwo inene muno again ni gukinyite handu andu makamenya haya anga no ngi muci wakwa to nginyagia ngombore koguo ona awareness yo ya gukorwo ati riu mundu ni araruta wira akiriragiria gukorwo na nyumba yake ni hacenjetie hau kabere andu moi guikara ni kuriha landlord ti andu aingi mamenyaga no makorwo na nyumba yao na andu meciragia gukorwo na nyumba yaku no makorwo i mutongu nigetha ugieke mucie riu narrative yo ni thirite to nginyagia ukorwo i mutongu nigetha ukorwo na na nyumba yaku reke tugende gutaukwo how easy is it tondu we ni urakora riri mundu ena mbeca no ni umenyo tari twiragwo andu angai moraga ni undu wa kwaga umenyo lack of knowledge which is true na kiu ni kikio gitumi kinene muno kiandu gukorwo mateguthie na mbere ni kwaga umenyo ucio tondu ni easy riu tondu riu ona kugia na mucie ni kaundu riu kahuthu andu ni mahutheirio process iyo okorwo na ni ta tuge riu affordable housing na to thirikari iraka affordable housing ona private sector ni maraka ukona riu kuma milioni 1 ni ugukorwo na nyumba nuona koguo ni kuga na to muhaka wambie you know gutire mundu tari na kioneki gia kuria mundu arenda guikara andu aingi muga ndrenda runda ndrenda muthaiga ndrenda ki no ambia haria uri kana uhoti waku uri andu aria merunda mari
Umoja 1, Yes. Umoja 2. Oh, yeah. Na rĩu meku no nĩ mambirie kĩ handũ. So start from where you are. Yes. Ndũkoige ndũrĩ na mirioni 10 cia gũthiĩ harĩa ũrenda, okorwo wĩna ĩmwe rĩ kwĩna nyũmba ya mirioni 1. Ambia hau. Okay. Ona no ũkorwo ndũkũmĩikara no nĩ ũkũmĩkomborithia ĩkũhe kĩ income. Yes. But begin from where you are. Okay. Yes. Nĩ hakinya mũndũ ũyũ wamenya niĩ ndĩna mirioni ciakwa 2 na nĩ ndĩ kamũcara gakwa ka 100 kaingagĩra mũthenya o mũthenya. Twende tũcorere mbica ya mũndũ ũtoĩ harĩa angĩambĩrĩria. Atĩ niĩ nĩ ndĩrenda nyũmba ndiagĩte tũbeca tũnini ingĩambĩrĩria natuo no ndiũĩ kwambĩrĩria atĩa. Ona ndiũĩ nyũmba ĩno ĩhana atĩa, ndiũĩ kana nĩ ngagũre njake kana nĩ ndĩhe ĩrĩa tũkwambĩrĩria gwaka kana njĩke atĩa. Rĩu rĩ gũkoragwo na preferences different. Tuge ta rĩu mũndũ nĩ arenda kwambia na ndũĩ harĩa ũrenda kwambĩrĩria. Ingĩ advice mũndũ ta ũcio tondũ nĩ very green etha kĩndũ gĩake. Nona tondũ rĩu hau rĩ nĩ weherania na headache ya mabundi na all that. Koguo rĩ the internet has a lot of information na mũndũ ũrenda no oke Amara. Amara Realty nĩ tũgũgũteithia tondũ bado tũrĩ na indo cia kĩ mbeca nini. So we can help somebody with that journey. Gũtiramakania nĩ ha mũndũ arĩ. You can start from anywhere. Internet nĩ atũhũthĩirie maũndũ. Ti rĩrĩa tugaga tũtiũĩ tũkwambia kũgũra ngathĩti ndore ngathĩti-inĩ. The internet has also made it very easy. Nĩ wathiĩ internet na nĩ wona kĩndũ wakenio nĩkĩo. The next thing nĩ gwĩka due diligence. Ndũgaikie mbia ciaku ũtekũmenya nĩ kũ ũracikia. No ũracine kambuni ĩyo ĩtariĩ atĩa, andũ a track record yao ĩhuana atĩa. Tondũ twanaigua andũ makiuga ndonire handũ ngĩikia mbia ciakwa ikĩnyua maĩ cikinyua maĩ kana ngĩaka nyũmba ngĩmomorerwo. Koguo no mũhaka we wĩta mũndũ do the hard work. Do the hard work. Tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga kũhũthĩrĩria kana maũndũ easy. But do the hard work. Do the due diligence. Go to the house, see it for yourself. Angĩkorwo nĩ nyũmba njake. Thiĩ ũmĩone. Thiĩ ũmenyane na kambuni ĩno. Do the due diligence umenye andũ maugaga atĩa igũrũ rĩa kambuni ĩno. Okay. Yes. Na no nyende gũkorwo ngĩmenya hihi ũrĩ thĩinĩ wa sector ya waki wa nyũmba mũhotete gũkinyanĩria demands cia andũ kuona matũra mathiĩte na mbere na gũkũra especially matũra ta ma Athi River kũndũ ta Ruiru, Kikuyu, Thika gũkũrĩte biũ. Yes. Mũrahota atĩa gũkinyanĩria demand? Reke tuge demand nĩ tũgũikaranga tũngĩgakinya handũ tuge the demand or the supply matches the demand. Tondũ gap bado nĩ nene mũno. Demand ĩ igũrũ, supply ĩkĩ ĩthĩ. Koguo nĩ kuga he mĩaka ĩrĩa tũgũka nĩ tũgwakanga tũngĩgakinya handũ tuge rĩu market ya Kenya nĩ atuĩka saturated kana housing gũtirĩ rĩu na gap ya housing. It's gonna take a while. Yes. Hena ũhoro wĩgiĩ affordable housing na no twende gũkorwo tũgĩtaũkwo kũrĩ ũndũ mũhinyĩrĩirie inyuĩ mwĩrĩ thĩinĩ wa private sector. Rĩu kũraringana na rĩrĩ you as a private sector ũra play market ĩrĩkũ. Ithuĩ tũplayaga market twĩna market ya high end reke njuge ũguo. Koguo tũrakĩra andũ nyũmba nene na bado tũrĩ market-inĩ ĩyo ya affordable but not the basic affordable. It's a premium but affordable home. Rĩu angĩkorwo nĩ we differentiate ndũnaka kĩndũ just standard hĩndĩ ĩyo ndũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩrio. But if you go and compete with the same kind of housing that the government is doing, ni ukuhinyererio. Reason being, your source of financing is not source of the source of financing for the government. The government has endless money. You probably would have to borrow to be able to build. Koguo hena financing cost element. Koguo ndũngĩhota ku compete at the same pricing levels na thirikari. Koguo when that comes then he mũndũ ũrahinyĩrĩrio kana mũndũ ũraigua market yake nĩ reka atĩa nĩ raingĩrĩrwo. True. Yes. Hihi weta Madam Jane, what's your view no ũhoro wĩgiĩ affordable housing? Nĩ gwĩciria kĩoneki kĩu gĩa thirikari nĩ kĩrateithĩrĩria mũingĩ kana gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria a certain group of people?
reke njuge tondũ ũndũ ũcio nĩ mũgeni tũtirĩ tũramenya biũ ũrĩa ũkũ unfold. Reke nyambe njuge the mind behind affordable housing is a good idea, a very good idea. How it is executed nĩyo ĩgũtũma tũmenye was it really a good idea. Na ũrĩa ĩkũ execute nĩ atĩrĩrĩ nĩ amekũgĩa na access ya nyũmba ici. Tondũ tũkĩambĩrĩria rĩ ũrĩa twacimenyaga nĩ atĩrĩrĩ o mũndũ rĩ kana mũndũ ũrĩa wĩna interest rĩ every person was entitled to only one house. Ndũngĩagĩire na nyũmba more than one. I don't know whether that is what will be followed. If it is followed, then those people who want can be able to get. No kũngĩgĩkinya handũ gũtuĩke it is free for all, mũndũ no athiĩ oe block ngima, rĩu thutha wa mĩaka ĩngĩ rĩu ĩgũtuĩka commercial. We'll be back to the normal that we know. The other thing is ona kũrĩa rĩu ciragĩakwo no mũhaka ũrore itũra rĩrĩ ndarehe nyũmba ici rĩ who are the uptakers. Tũtika pump resources cicoke cituĩke a white elephant gũtirĩ mũndũ wĩna bata nacio tondũ raciakire gĩcagi na gĩcagi kwĩna kĩ andũ me mĩciĩ-inĩ yao gũtirĩ mũndũ kuga nĩ atiganĩria kanyũmba gake akĩte onokorwo nĩ ka ndoro kana mabati athiĩ aikare nyũmba ya affordable tondũ ĩho. Koguo nĩ ũkuona koguo nĩ kũringana cirakũha area demand ihuana atia na ciraheanwo atia. Rĩu cingĩkorwo ciraheanwo na mũtaratara ũrĩa twakĩũĩ cikũheanwo naguo rĩ then it's a very brilliant idea. Right. Nĩ watĩra nyũmba cianyu mũkoragwo mũtagetete andũ high end. Twĩna cia high end na ici cia high end ndingiuga nĩ very high end tondũ turauga atĩrĩrĩ Nairobi nĩ congested. Andũ arĩa maikaraga Loresho, Kileleshwa, Kilimani arĩa marĩ na mĩciĩ stand alone rĩu makĩrĩirwo nyũmba ingĩ. Andũ acio marokĩra makarora makarigwo megũthiĩ kũ mĩciĩ yao nĩ yagĩire nduma. Rĩu acio nĩo tũrera umaike uma taũni mũke kũrĩa mũkũhuhia rĩera where there is fresh air and mutigo compromise the quality of homes. In fact, onokorwo nyũmba citũ ciratuĩka nĩ high end, we don't, it's not, the pricing is not commensurate na the kind of house we are giving because it's way below the market price. Andũ mokaga tarĩu ona twanyita ageni nĩ tũkoragwo na ageni tarĩu season ĩno ya Christmas tukoretwo na andũ aingĩ mũno akuma na nja maroka kuona and most of them marauga matirĩ mona kĩndũ ta kĩu. Na nĩ wahutia kĩndũ very important ũgakora harĩa wakĩte rĩ haka mũndũ ningĩ wakĩrĩra kĩnyũmba kĩnene igũrũ rĩaku no twende kũmenya nĩ kũrĩ watho wa ũgitĩra mũndũ ta ũcio. Reke njuge most of the estate cikĩambĩrĩria rĩ tarĩu onokorwo nĩ ta Kileleshwa, Kilimani, Loresho kũndũ kũu guothe kwarĩ na mawatho. No rĩu nĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ nona hĩndĩ ĩyo gũgĩkĩrwo mawatho macio rĩ the housing demand was very low. Koguo kũu gwatuĩkĩte nĩ low density. Low density nĩ kuga mũciĩ wĩ haha hau ũguo koguo mũtikuhanĩrĩirie. No rĩu rĩ with the population growing kũndũ ta kũu rĩu gũgacenjia gũgatiga gũtuĩka low density rĩu gũgatuĩka high density. Na nĩkĩo ona andũ makĩheo permits cia gwaka apartments. Tondũ rĩu nĩ marageria ku accommodate population ya Nairobi tondũ nĩ gĩkũrĩte mũno. Na rĩu nĩkĩo tũrepositionire kuga rĩu kũrĩa andũ marenda still maica macio magũkorwo me wike matikwenda noise matikwenda pollution matikwenda honi cia ngari nĩkĩo tũramera twĩna kũndũ mangĩona tondũ rĩu kũndũ kũu kwĩna they have everything. Na rĩu ona mĩrutĩre ya wĩra nĩ yacenjirie nĩ yahũthire tondũ rĩu mũndũ nĩ ekũruta wĩra mũciĩ. Tondũ we have people from the US stationed in Kenya but they're still working in the US. Mawĩra mao me US no mararutĩra wĩra koguo nĩ kuga gũtirĩ handũ mũndũ atangĩrutĩra wĩra. Rĩu ũrĩa twĩkĩte we have created a conducive environment ya mũndũ kũruta wĩra wĩ kũndũ out of the city but very close. Njugaga mũndũ angiuma Nairobi arathiĩ Kilimani ta rĩu ndũĩ nĩ ndageria gũka kuma mĩenda
It's taken me Traffic. an hour. Yes. A journey that told me I would take 28 minutes has taken me an hour. Tondu ni rush hour. So, mundu uraima Nairobi guthie Kilimani na mundu uraima Nairobi guthie kuria turi the Oint Country Homes in Thika. Wa Oint Country Homes egukinya eoge anywe cai athie eterere sunset uria traffic-ini uthiginite ngari-ini ukirigwo unogire urakarire. Yes, so that we are trying to change the quality of life for people. The other people, kuria andu merunda ciana na runda ni standalone homes mundu gate yake washimani ki na ki andu acio turauga mutigu compromise quality of living no ru ciana cianyu ni cia thire mutigitwo muri ere kana ona mundu ni atigirwo ni mwenda wake wike ukawika gated community. That's true. Kwa kora nige kinyomba nikinene and you are lonely and you're so lonely. Ona ndungiuma hauja no rugamire gate ni wone no urahituka na ngari uburugamio kimwererie but now we community ni ri ni ukuhota ku interact na andu. You go to the clubhouse, you go to the swimming pool mukiaria na andu hena gatuka hau hena duka. Yani the quality of life suddenly changes. Yes. Wow. No twende gukorwo tukimenya haswa ni wahutia no twende gukorwo tukimenya niki na kimwe identifyaga kumenya project ino itu tutikumia karuiro kana twamia karuiro ritukumia kahando fulani no ti haha. The first thing you do ugeka real estate ona no gutwekaga na mbere ira twendagia ngundu migunda ni location. Na location yo ureyuria atiriri niki urenda ku achieve. What quality of life urenda kuhe andu aria megwika atia meguka. Warora okoro ni a certain quality of life taru tukiambiriria ri nyi ndamenyaga kuria tugukorwo. We have to be close to the city but far from the city. Close in terms of time, you will get there quickly, but far in terms of the noise and everything else. Todo twendaga kuhe mundu that quality of life that is very serene. Wainuka kwina thayu uraigwa nyoni ikiga iki chuchuchuchu kodo homely todo twendaga go create an experience. Itho tutiakagira andu nyumba. We give people an experience. Kogwo na woka una nyumba citu it's kuma murango-ini kuma gate-ini andu maingiraga makauga wow o mathi handu wow because that's what we wanted to create. Tutingihota kuheana that wow factor in some locations. Yes, thank you so much. Leo twambete humukiro hanini urari wa Kameme TV twambete ikirie ogikona kioria giothe Madam Jane haha gutigirira ni atucokeria no kwa ihinda riri twambete ikirie cihandite wega The National na ndagika 22. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want now at a discounted price. Then select your Home Fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavojeng ni kama sawa kururumia. Nani wanti for James aka Miss Kanyoni aka the Lioness.
kuma thaa kenda cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Ririmbuka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Ririmbuka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciauga mbere nĩyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wa gatano tukamalũ. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice. Tacokereria mwĩrori wa Kameme TV na no tũgĩthiĩte wega tuna Madam Jane thĩinĩ wa studio agĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ waki na ũgũri wa nyũmba mwaka ũyũ mwaka wa 2026 no nginya twĩgwatĩre nyũmba o harĩa tu ĩrĩkorwo we no nginyagia kana mũbango wa kũgũra nyũmba yaku ĩtĩkĩra wambĩrĩrio mũthĩ. Madam Jane, thaa ici nĩ ũragũkora kwĩna options citiganĩte. Hena options ya the apartment, nĩũrona apartments nĩ ciagũrwo na no hote nginya kũgũra nyũmba yaku na hena ũhoro wĩgiĩ gated. So now the fact that wewe kũrĩa kwa gated ũngĩtwĩra why gated and not the apartment? Actually twĩ mĩena yerĩ, we are in gated and we also in apartments kũringana na preference ya andũ. Gated rĩ tũra target andũ arĩa maracaria mĩciĩ yao ya gũikara primarily. Kũrĩ andũ mangiuga nĩ megũkĩhũra biacara nayo tondũ mũndũ ndakigĩrĩrĩirio, but our primary focus nĩ mũndũ ũracaria mũciĩ mwega wake wa gwĩka atĩa wa gũikara. Nĩkĩo rĩu tũbacĩrĩire that sector na tũka make sure tũtirahe andũ ordinary. Tondũ na tũkĩambĩrĩria rĩ nĩ ndeyũragia what can I do? Tondũ andũ nĩ makĩte nyũmba nyingĩ na andũ nĩ marendia nyũmba. How can I give people that which batarona? Koguo nĩ ndaikarire thĩ na gũkama na concept ndatekire mwaka mũgima. Na nĩ ndathiũrũrũkire to gũkũ. I went to other countries, nĩ ndathire US, various states ku benchmark. Ndũ andũ nĩ magĩthiaga benchmarking. Nĩ ndekire benchmarking, no benchmarking yakwa yarĩ nĩkĩ ingĩakĩra andũ na mũndũ oka one onakorwo nĩ niĩ ndĩraikaraga thĩ gwĩciria ona ndingĩreciririe in that direction. She has outdone what I would have thought. Ũguo nĩguo warĩ kĩoneki kĩ gĩakwa. Koguo nĩkĩo ndambĩrĩirie na that gated community nĩgetha he andũ dream homes which they don't have to dream for themselves. I have done the dreaming. Yes. And then rĩu kwĩna andũ angĩ marenda mati at the moment ndikwĩrire andũ mabaia at their level. Kũrĩ mũndũ ũkwambia tondũ mĩciĩ itũ ti ya raithi nĩ kuma 16.5 to 29.7. Koguo nĩ mĩciĩ ina bei tukirora comparatively. Kwĩna mũndũ ũrauga niĩ nĩ ngwenda mũciĩ na ndikwambĩrĩria hau. Koguo nĩkĩo twathire sector-inĩ ĩno ĩngĩ tũrakũhe still a very good product but it is affordable. Affordable in the sense that it's an apartment kuma studio, 1 bedroom, 2 bedrooms, nginya 3 bedrooms. Uga choose. Alright. Kaingĩ nĩ ũrakora andũ no mende gũkorwo akĩgwatĩra nyũmba ta ĩyo thĩinĩ wa gated community. Nĩ ũgakora ningĩ mbeca ciake toguo wagweta itiraigana. Nĩ tũkoretwo na ũhoro ũcio na nĩkĩo nyũmba citũ rĩ nĩ tũheaga andũ payment plan. Nĩ kuga ta rĩu woka gwitũ rĩ tuge nĩ woya nyũmba ĩrĩa nene nĩyo andũ othe mokaga magaitĩra mata.
ĩroma 29.7 Yes. tũngĩra mũndũ arehe 29.7 rĩ nĩ ekũremwo ciaingĩha. andũ aingĩ mekuona reke Ĩĩ. tuge ona arĩa menacio matirenda hihi gũci release ta go Yes. koguo tugaga pay a deposit 20%. Tugacoka tukahe mũndũ 18 months. Now this 18 months nĩ citeithagia mũndũ kũrĩha kahora kahora. Ũndũ ũngĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ twĩna bengi tũraruta wĩra nacio. Koguo rĩ angĩkorwo ndũrĩ na mbeca njiganu we bring in the banks. Koguo nĩ tũkoretwo na mĩtaratara ya gũteithia andũ mũndũ ndakauge atĩ ndangĩhota tondũ ndarĩ na mbeca. Koguo twĩna installments na ningĩ twĩna bengi mũndũ angĩũka na heo loan. Right. Na no nyende gũkorwo gĩtũthathaũrĩra haha hathiaga atĩa harĩa wakora maybe mũndũ nĩ okanio na show house yanyu nĩ amũkenia kana kambuni-inĩ ĩngĩ yothe no he handũ angĩenda gũkorwo agĩcenjia. Kuga nĩ aracenjia good. One, twatua gwaka nyũmba citũ rĩ twathire na premium finishings nĩ kuga twacaririe the best that there is in the market. However, mũndũ nĩ egũka auge atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ ũngĩanjĩkĩra ona we allow tondũ taste yakwa in as much as I've gone all out it may not fit my taste. Exactly. Koguo mũndũ nĩ ekuga njĩkĩra ũndũ haha njĩkĩra ũndũ as long as tũtiracenjia structure nĩ tũgũkũ accommodate particularly on the finishings we accommodate. Yes. Right. No nyende kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩria kana nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria thogora wa nyũmba gũthiĩ ũkĩongererekaga o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ. Okay, reke twambĩrĩrie na kwĩ concepts nyingĩ. For example, if you angĩkorwo ũraingĩra ũrambĩrĩria kũgũra nyũmba iria ciĩtagwo off plan, which is what we are doing. Tũkĩambĩrĩria nyũmba citũ rĩ ciarĩ 24.8. Mũndũ nĩ ahũragĩra thimũ akanjũria, Jane, I saw the video ya 24.8 kaĩ gwathire atĩa? Hĩndĩ 29. Hĩndĩ ĩyo tũkiuga 24.8 kwarĩ kahũa. No wanyita? Mũndũ akĩona kahũa na akĩona nyũmba in the mind akiona nyũmba na agĩtwĩtĩkia na akĩigĩrĩra mbia ciake. Mũndũ ũcio ndũngĩmũringithania na mũndũ ũroka twakĩte tukarĩkia nyũmba ũroka ũkona showroom ũkona show house ũkona nyũmba yothe. You cannot give the same price. Again, when you're starting as a developer there are things that you forgo profit to gain the market. Tariu igiuga a lot of the pricing at which twambĩrĩirie iyo yarĩ marketing. Tondũ nyũmba ta ĩyo ndũngĩona na thogora ũcio anywhere in Kenya. I don't even think anywhere in the world ndũngĩmĩona na thogora ũcio. In fact, ona andũ arĩa mokaga manjũragia nĩ ũrathondeka mbia tondũ matingĩ reconcile nyũmba na thogora. Even today on a 29.7 some people still ask me, have you done your maths? Nĩ ũrathondeka mbia because the discrepancy in terms of the quality, the size and the price is day and night. Koguo harĩa wambagĩrĩria you start making almost nothing. It's a price you pay as a developer. And then now as you go closer to where you're supposed to be in the as a market price. Ndukambe kwĩyenda mũno. Ndũkeyende. Ona nĩ ũgũthiĩ hathara nĩgetha wambie tondũ rĩu korwo ndiambĩrĩirie hau rĩ ndingĩonire andũ mekũnjĩtĩkia atĩ mone aya anga Jane wa Amara no ake. You know, no rĩu njakĩte rĩ andũ marauga okonyo ũrenda nyũmba thiĩ kwa Jane wa Amara. You get? But it's a price you pay. Nĩkĩo wonaga thogora nĩ ũthiaga ũgĩcenjagia. Another aspect maũndũ nĩ maracenjia. Prices cia materials nĩ iracenjia. Tukiambĩrĩria ũrĩa twagũraga steel it's not the same price. Tiguo thimiti ĩrauma ĩrathiĩ ĩkĩte atĩa ĩcenjetie. Again, government policies. Tukiambia rĩ tiles cia import citiarĩ na excise duty. Thaici hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thaici. In fact, when we started there was no excise duty. We costed without excise duty. Excise duty igĩũka nĩ kuga tiles iria tuonaga tũkwendio ũũ tũkũhũthĩra cigũka na thogora ũyũ ciokire na double.
So aya wendeirie rĩ ndũngĩthi kũmera ng'ano. You have closed the deal. Yes. It is settled. It is up to you to figure it out. Koguo nĩ gũthiĩ hathara. Nĩ gũthiĩ hathara. But that doesn't warrant you gũthiĩ hathara going forward. Koguo no mũhaka wĩikare thĩ wone, okay, because of these changes, where do I need to be? And this is for every business. It's not just real estate. Yes. We mũndũ wa biacara no mũhaka wĩikare ũkĩroraga what is changing. How do I adjust my pricing to be in tune with the changes that are happening. Tondũ ndũngĩgĩthiĩ hathara, otherwise nĩ ũgũkĩhinga. Nĩ wagweta kaũndũ kega na wauga rĩrĩa mwekaga rĩrĩa mwambagĩrĩria kwarĩ kahũa. Yes. Na ngwĩciria hau nĩho hakoragwo harĩ challenge nene. Hau nĩho harĩ challenging. Because tondũ rĩmwe nĩ ũrakora nĩ ndĩrenda gũgwĩtĩkia na nĩ ndĩrenda kũingĩra nyũmba ĩno, but how sure am I atĩ kahũa thĩinĩ wa kahũa gaka rĩ nĩhakauma nyũmba ya 24 million. Reke njuge it was ingiuga kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Tondũ haha ndĩroka ndirĩ ndaka. Kĩndũ ndakĩte kĩnene nĩ gate. Gate nocio ndakagĩra andũ tondũ nĩtwakĩendagia mĩgũnda tũgakĩra gate na kĩ. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩndaka. Atĩ andũ nĩ mekuga nĩ ndonete akĩte kĩna nĩ ndonete akĩte kĩna, koguo no ndĩmwĩtĩkie. Haha nĩ ndaingĩra market. Ndiraingĩra na nyũmba ya 3 million kana 6 million. Ndaingĩra market na nyũmba ya 24.8. Andũ aingĩ nĩ monaga ta itarĩ biũ. Twandeketie waya. But those who believed in me, tondũ andũ maikarania na mũndũ nĩ mekuona mũndũ ũyũ ũrĩa eciragia, direction, the level of integrity. Tarĩu andũ arĩa manjĩtĩkirie rĩ, tondũ nda launch, most of the people who took up were mũthenya ũrĩa nda launchire nĩ ndagĩire na clients erĩ. The day I launched, I had 2 clients. And that one came within the same month. So haha nĩ nda launch nyũmba and I've gotten immediate clients. Andũ aya magũrire kĩ? Magũrire Jane ũrĩa moĩ. Mamenyaga Jane ũyũ rĩ, onokorwo kwĩna kahũa rĩ, ona kũngĩthiĩ ũguo aremwo nĩ gwaka nyũmba rĩ, ndangĩũra na mbeca citũ. That is a Jane they bought. Ũcio nĩguo, that was their confidence. Atĩ ona ngĩremwo tondũ tũtirĩ tuonakĩte. Haha tũrathiĩ blindly. Kuona renders, tũgetĩkia handũ harĩa ndĩhakauma kĩ? Nĩhakauma nyũmba. So they bought into me, the person. Whom do they know as Jane? Makiona ũyũ, ona ngĩremwo mbeca citũ ndangĩũra nacio. And that for them was enough. So the people who took the first step of faith, na rĩrĩa magũrire rĩ, tondũ twalaunchire 23rd of December 2023. We broke ground on 21st of June 2024. So 6 months. Nĩ ũndũ wa approvals na kĩ na kũharĩria. So it took 6 months for that period for us to be able to do that. Andũ aya gũtirĩ mũndũ wahũragĩra kũnjũria kaĩ kwathire atĩa. Ngai. Gũtiarĩ mũndũ warĩ na wasiwasi. Majiraga Jane no tũrakũhoera nĩ tũnĩ ũkwambia. Today they just call me and they tell me, Jane, God bless you. Niĩ God bless you iria heagwo. Nĩ nyingĩ. Good. There are so many. And I thank God. Tondũ nĩ matwĩtĩkirie na rĩu kĩrĩa twamereire rĩ, we have delivered. By the way, tũra hand over nyũmba 21st of February next month. Yes. How many houses? We'll hand over phase 1. We'll do maybe like about 22. Oh, wow. Congratulations. Yes, as a woman in business. Yes, and we've built in 1.5 years. Na rĩu no twende gũkorwo tũkĩmenya nĩ Jane ũrarĩria atumia aingĩ tũkĩarĩria haha tũtiarĩria tuo Jane nĩ tũrarĩria nginya atumia angĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa sector ĩno kana athuri angĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara ĩno. What are some of the challenges twambĩrĩria na cia atumia? Reke njuge challenges cia atumia because I have seen it everywhere I've been in leadership, tondũ nĩ ngĩkoretwo ndĩ leadership in different capacities. Nĩ atĩ wĩ mũtumia you have to do a minimum 5 times more than a man nĩgetha wĩtĩkio. Ati 5 times minimum? Yes, nĩgetha wĩtĩkio atĩ you are able. Andũ in the society is
monaga ta mutumia atari well able kwoguo magigetekia you are well able you have to really prove you have to really work you have to really stretch the amount of work we do to gain acceptance muthuri ni aguka haha auge ni ndiraka nyumba and everybody believes Jenny ni aguka haha auge ni araka nyumba ambiririe gu question wakite ku you know things like those so that is the first handle mutumia ageragia ku break ate andu ni metikia wina ability wina capability you can do it but riu wahituka hau kigerio kiu modu magasil all right now people now you know things become easy you even overtake the men you work so hard but once you get there you can now overtake the men in the same industry na ni biashara nyingi that businesses that are primarily male dominated a woman really has to work hard and even in corporate again you want to be in the board you have to be very smart to be put at the same level with another gentleman and that's a society we are in today it is the way it is no ginya tupambane no ria maundu mahana tupambane but it helps us because it shows and it helps us to actually now get out of our cocoon out of our comfort zone to realize that nothing will be handed to you on a silver platter you have to work for it good how many years okoretwo thini wa industry no miaka igana Akejuge as Amara Realty we'll be celebrating 5 years next month the same day we are handing over the houses is the same day we are celebrating our 5 years no the employment in the ring ndabiririe tondu dige advice modo aime employment to start a business that you do not know so we haria wandikitwo ri ambiriria kumenya biashara ino ndirenda gugeka ndoma wira ri ikagwa atia kwoguo ni ndambiririe na ndambiririe 2016 ngagura kindu ngendia ngamenya gusurveya udiraga na watia kwa migunda guthiaga watia but 2019 niguo riu ndakiumire wira but now 2021 ngiambia Amara so turore miaka ino 5 ukoretwo thini wa industry ino ya waki na wendia and of course you're doing so well the fact that you know how kunegera na more than 20 units uciakite inania no twende kumenya he mundu ukwiroraga agakwiririria a young realtor no wende gukinya haria Jane kinyite tuire thiri I will tell you thiri ni kwamba kweyuma there's a period to build and when you're building it is not the time to get all the luxuries that you want I will tell you the car I drive today I bought it before Amara Realty. Can I afford another car? Yes. Obviously I can. Is it the time to buy? Probably not. Kwa he period ya kwiyaka kwiyaka ni kuga atiriri ni wendia kindu tuge wina million imwe ni wathukuma ngiri magana meri put it back as 1.2 rigi ni ukuriha mathiri na ki 1.1 ni wacishokia that 1.1 will be 1.5 that 1.5 will be 2 million one day continue to plow back nigetha ukinye handu where now your business is financially stable ati ona ungiruta kindu the business will not feel it kira gitumaga andu magwe ni wambiriria gwaka biashara yaku ni ambiriria kugia mbeca nona wena milioni 10 bengi nona ka Prado karahituka kuga ndori kare komathiaga na Prado ugathi ukagura Prado ya milioni 3 watigwo na milioni 4 how will you grow so build take time to build then all these other things you will do them with ease ni ugathiaga ukaruta sheki ya milioni 20 ukagura ngari na nduigwe but the time will come it's not time yet na to biashara ya migunda una mama boga wherever you are the principle is the same it's called the principle of compounding interest nita fegi waikia biashara waheo interest rate do you plow it back
or do you take it back out? If you take it out, you'll always be left with the principal. Right. But if you plow it back, what you started as 100,000 in a few years will be 1 million shillings. That's true. Utakuongerera kindu kingi, but you're just plowing back. So you have to learn to reinvest that which you've gotten. Right. Hiyo ndio igiuga the easiest way, because cash is king. Never starve your business of cash. Okay. Ni challenges iriko muhetukagira especially thini wa thirikari and you feel like inywe realtors mugirorero to maundu toto ni thirikari maundu manyu no mahuthe na nginya andu ni magukorwo na easy access kugura nyumba cianyu. One, ne bureaucracies, sometimes when it comes to approvals, he counties ogethie as a developer, wigweta utagashoka county yo rigi. Because there's so much bureaucracy when you want to get an approval. I feel when it comes to approvals, it should be automated in all counties. He counties jega taru Murang'a ri, they have automated their systems. Murang'a do ni kwere ukura. So all I'm saying is bureaucracies re nishitumaga andu maremwo ni kuruta wira na icio nicio tungienda tuhuthirio. One, bureaucracies sometimes on some costs become too exorbitant. Tari uria twarihaga let's say 3 years ago, it's not the same. Things have changed. So it's become more expensive for us. The other thing is coronita duties. It's okay to get money from duties or excise duty, but don't put it too much that now you restrict people. We want to give people premium. But for me to get premium, I have to import. But for me to import, I have to pay a penalty for importing. So let's balance. Even if we want to help the local manufacturers, let us not do it at the expense of stifling quality. Like tuge kwena quality jegaja. Andu a local no marage kigeria gwikinyira, but there should be a balance so that you're not stifling competition as it were, and also you're not preventing people from wakana quality tondu matige afford. Thank you. Ndaguthikiriria uguo clearly kiroto ti hindi kiambagiria kiroto kiambagiria mundu aria munini. And as you told us in your 20s waikara kundu kwega wira waku ari gucenjia ngari na gucenjia address mutorire mwega. And so ndenda waririe kairitu kari in their 20s. Ni gwariria mundu wothe in their 20s, kana ni kairitu kana ni kamwana. Yesterday drari na kamwana ga kuma US. He has a very good job. No ni kamwana. No gathiwe urakagirwo ni gwikana bia ciake. Na ni guga we munini re responsibilities ni nini. Right now I'm a parent. Kwoguo maundu maria ingiahotire gwika kafereri ndingihota with the magnitude ingekira itari na ciana. Mwana ni arĩkia school fees na maundu maria mangi. So if you're starting out in employment today, number one, save as much as you can. Savings ni key. Savings ni kuga pay yourself first. What does that mean? Agikora we in employment, kabuni nyingi ni ile what we call check off. Tuge wena sako hado. Besha icio citanaingira bank account yaku ukaiga citwarwo sako yaku kana itwarwo pension-ine yaku kana itwarwo hado ndunahutania nacio. Because the truth is the moment the money comes to your bank account mafatara makoragwo matereire. So you get commitments, no ahurirwo ni uyu ni akwireirwo uyu ni arenda ki ni arenda ki, and you know we are human. Ndungihota kugasha ciefegi no citare citire fegi citire ho. There's nothing you can do. Citire ho. So practice the principle. If agikoma tikuigwo ndungi, pay yourself first. Live on the rest. Ndukambe kuriha rent uterihite na kwiriha is to save. Agikora ni treasury bonds uragura buy. Tondu nye de employment ni hindi yo gugaga hindi yo miaka yo ri utare na project no na hindi no
gutiri undu ndireka no ndakoragwo ndi broke by 21st ndure wa gatui. But the moment I started saving and the moment I started investing, mwisho wa mweri wokaga ndiriona mbia. Why? Because my mind has shifted. It's no longer a mindset of consumption. It's a mindset of investing. Koguo ndahitukira handu ndona handibagi njega ona ndiramiona because my mind is not there. I am not trying to upgrade my wardrobe. I am not trying to upgrade my shoes. I am focused. But when you don't have an investment or somewhere your money is going, you get so broke so quickly. Mundu ayuragia who robbed me. Biaca kwa ithireko. Nĩndirarikana thiĩte supermarket ngaruta kandi. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na investment. Ngaruta kandi nĩgetha ndĩhe indo iria ndakĩgũra. Ngero ni declined. Kimbora no, it cannot be declined. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Swiped again, declined. So you get to your app. Gerora. Balance. Raya who robbed me. Can you imagine you're standing at the counter and you have to call somebody? Bail me out. And why? Because of the habits that I had at that point. Tondu nduri ura mweri ucio nduri na investment. So your mind tells you have a lot to spend. So you spend without realizing that no kuruta uraruta gutire kindu kiraingira. So discipline yo ni njega. Thank you so much. Ni twakena ni gukorwo nawe na ndina twina ndagika o imwe tu. Ria ngwenda korwo kiaria ni njui thaici ni twiroragirwo nginya ria andu matari bururi-ini menja wa bururi US, Canada and all these countries. Na no wende gukorwo maybe nginya ke invest guku Kenya tondu mbeca ciake ndoya twareko utwire mangikunyita atia na wonekaga ko. Aya mundu angienda gutunyita tukoragwo hare Jewel Complex. Jewel Complex is next to Thika Road Mall TRM. Hau niho tukoragwo ungiuka Jewel Complex second floor ni ukucemania na ithwe na ni tuguguteithia thiini wa kuigithia. And namba citu ni 0721 260000. Oka waranĩrie na ithwe wenda guka project ini itu andu aria me guku andu aria me US ni maroka ingi twi haria ukuingira Blue Post 10 minutes from Blue Post njira ya Gatanga tuhetaga Muthaiga wa Thika ona ndo Gatanga niguo marauga Muthaiga wa Thika okay the Oint Country Homes wakinya Ola petrol station ni ukinyite hau ndungiura the Oint Country Homes haria mwena wa Thika 10 minutes from Blue Post hau niho turi uke wionere nyumba onawe ukene niguo andu magukunyita mundu kutuhorera thimu 0721260000. Wafici citu Jewel Complex next to TRM. Okay. Yes. Thank you very much, Jane. Twakena nä å ndå wa na kambuni ni Amara Realty. Yes, Amara Realty. Yes. Thank you so much. Twakena gukorwo nawe. Ngai rathime wira wa moko maku Amen. na kambuni yaku amehe favor ihote gupenya thiini wa industry. Amen. Thank you very much. Ona ni kuni host. Karibu sana. Thengio muredi wa Kameme TV twakorwo na ihinda riega muno twathoma maundu maingi na kindu kimwe twere wita mundu munini na twa munini nginya mukuru oro wigi discipline ya go save tafadhali abeberihe save kanyamu kanini. Maundu macio ndugetikire ati maraingirira haha makaumirira haha reke tumarutithie wira nigetha miturire itu igacire na tutuike andu a bata muno makeria tukinyanirie cioneki citu. Thank you kurena matu matavarire no ikinyanire na njira igwete. My super producer Jemo Shai, asante. My director Jackso, thank you very much. Na rio the matikiri atavarire no ne agukinyira na njira igwete ngacokia ngatho ni njitego wahu wa karithi ngakwendithirio tuko mwega wiyoretwo na irathimo cia Ngai tucemanie muthenya wa rucio gie no tuko mwega na iroto njega na riguo gutiga moko-ini mega ma Mwaura nigetha akumenyithie kirege matinda magikuhariria thiini wa metha ya mohoro. Utuko mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.
woza mokalaiwe kamwe kuja woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavojeng ni kama sawa kururumia na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumada kenda cia hwaine kinya saa 11 cia hwaine reremboka o'clock Monday to Friday iko nini On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday